na no tuthite na mbere na ndereti ya kirebe muthenya wa muthi ndona guku SMS ni andu makijuria eku governor Anne Waiguru ndanoka ndona ndongi makijuria eku mundu gwitwo Wangui Ngirici ahota guka okoni agukania gutukura na ari angi mararugama giti kia governor maoka ni tukumahe kanya na mathina mbere na gucokia ciuria tugithie buriki tukwaragia maundu megi ugima wa mwiri na maundu mau angane maranyita thinga muno guku kaunti ya Kĩrĩnyaga reke he andu angi eri atatu kanya mauga kaundu governor kwa deputy governor kwa dakuriki na he mundu ndona akijira atiriri uria deputy governor araruga niki maundu maria mathiete uru na kiri office ni currently ningo mucokeria but before nginya hau ni ndenda go clarify undu wa nyumba irerako irerehe problem kiruguya kana thibitari no ya Kĩrĩnyaga county BQ ira twathondekire through the Ministry of Public Works na county government ciari milioni 800 na koguo riu riria kinyete over 1.5 billion no tukeuria kiuria why is the escalation na no nyende kumeput on record as the deputy governor ati bau we na wishi munene muno urathie na mbere riria mbeca irarihwo through IFMIS kuma Kĩrĩnyaga county to the contractor kwe mundu ukorwo wetereire mbia nigetha atware handu and I want this to be put on record koguo nie tanda mbiri ni ndareganire na ndeto koguo arakuria kio arajoria jorio niki niguo ndirauga nie ni ndareganire na ungumania wa Kĩrĩnyaga and that is why I am not there and I have never been accused of any form of corruption. He handu twarete evidence yo tai EACC ugo kamera hai handu gutiri undu toikaine EACC ni moe DCI ni moe we leave it to the investigating authorities. Okay. Tondo escalation ithiete na mbere it may not even be the final at 1.6 yahota gukinya 2 billion thibitari yake gathira. So it is good for people thibitari yake gathira. So it is good for people to know ati indo citu cia Kĩrĩnyaga ni irora na igitirwo uria kwagirire. Right. Reke njuke mweno dinabere tokire na microphone. Rito njitagwa Moses de muikari wa Kagio. I will direct my question kuri deputy governor. No nyende atwire kana thibitari ria ya Kirogoya ni governor wakite na mbeca cia county kana ni mbeca cia national government. And then ve mundu wauga ati nyumba ni very important. Kwina dispensaries 36 and only 7 are operating. Icio inge 29 itirateithia muikari wa Kĩrĩnyaga athiaga thibitari Embu athiaga thibitari Nyeri athiaga thibitari Murang'a tutiteithikagira guku gwitu Kĩrĩnyaga koguo ni etikire kuna thina na ndangikorwo part of the solution. Thank you. Cokia kiuria kiu tonu giuka direct kuri we gioka direct to me na ningwenda kumucokeria ati thibitari ya Kĩrĩnyaga irako yakitwo na mbeca cia county ti mbeca cia national government. The budgets have come from the county government. Iringi cia guku cia Kamburona ke yes from World Bank but cia county ya Kĩrĩnyaga icio ipsetetwo aside cia wakathivitario. And when you say I cannot be part of the solution, I think you are wrong, my brother. I am part of the solution and that is why ndugamite rita riri ringi nigetha nduike solution twina CK Kibiro ndambiri na CK and we have even shared government at 50% ratio. Koguo ndirenda gukorwo ndi solution ya marima na mathina maria ndironire magikeka Kĩrĩnyaga. I will stand there on the gap nigetha andu a Kĩrĩnyaga matige kuona any further suffering. All right. Dinabere. Ni wega njitagwo Nyamwa Mwara kuma Kĩrĩnyaga county na Mr. Gachuri ni gwenda andu matuike a bit more realistic. Okay. Ndiraigua ruo andu a Kĩrĩnyaga makihenio. Na no nguri a very logical question. Ni ate wega nawe ni kwambira uri ngimege ndaka ni kugura igoti. Koguo andu a Kĩrĩnyaga ni mekwenda mamenye ati kiria kirendeka te monument ni health services. Na ni ngwenda gusaitia andu ma Kĩrĩnyaga mamenye kwe CEC wa health wetagwo Agnes Gacoki na ni abutire wira ni undu wa intimidation. Na abutura no undu wa kuga health centers icio ciothe cia iguritwo ni Governor Ndathi and congratulations your excellency bwana Ndathi ni undu wakwa ni wa igurite health centers gutwarira muingi wa Kĩrĩnyaga services nearby. Oigire madagitari macokio nigetha mahote guthi gucavu andu kuu erirwe thi wandike maku na ari mwani wira otige and I stand to be challenged Agnes Gacoki ni atigire wira. Bwana Gachuri andu matikagemie undu na nigetha tukemie politics ugire tutekare politics in health. Health is something very paramount. Governor morugamite ukandidate oriria tiriri kai private hospitals makoroga menda mbeca nyingi gukira thirikari
nĩ ũndũ andũ a Kĩrĩnyaga matithondekagĩrwo kĩrũ gĩa thibitari kana other institutions of health meragwa we refer you either to Murang'a, Nyeri or otherwise. Na ngavana ũrĩa ndathi warĩ kuo gwetire atĩ nĩ macetaga aside a very huge budget ya kũgũra ndawa thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. It was not put into effect. Kwoguo andũ a Kĩrĩnyaga matikaeni atĩ wa igũrũ kũrĩ ũndũ ekĩte. Nyombe yakĩte, it is a white elephant, or rather according to civil public money. Tanegera madam ndona wĩ hau ũguo mũico ona kĩũria kĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ health. Wega mũno Mr. Gachuri. Nino njugire ngavana ani mumbi wa igũrũ nĩ arutĩte wĩra tondũ complex ĩyo ũrĩigua kĩario boro wayo nĩ mane yakĩte na no njuge ta rĩu dispensary kana ona health centers iria akorire nĩ ciongererekete na building teo angĩcokio rĩngĩ tĩa gwaka gwĩka maũndũ mangĩ kwa no njuge nĩ arutĩte wĩra. Yes. Right. Nengera mũthuri ũrĩa harĩa microphone na kĩũria. Nĩ wega mbere nĩ gũcokeria Inoro ngatho Gacure nĩ ũndũ wa gũka gũkũ twarie mathĩna maitũ tondũ tũkoragwo tũhingĩrĩirio tũtingĩhota kwaria no rĩu nĩ tũkwaria tondũ twenda security. Gacure no nyende kuuga thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga andũ matige kũhenania. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikarĩire mĩigua. Thibitarĩ no rĩigua ĩrerwo nĩ ĩrakwa nĩ tũĩ nĩ mbeca cia national government na nĩ tũĩ o thĩinĩ wa county nĩ tũheagwo mbeca nĩ national government cia county cia kuruta mawira. No ndũngĩnjĩra nĩ ũraka thibitarĩ atĩ gũtuĩke atĩ dispensary ĩrĩa ĩbara bakwa cindano itengĩkuĩka ngana ikobeba kana igwĩka atĩa na nĩ ũramenya atĩ wewe wĩna mbeca ciaku gũthondeka mũrwaru waku mũcio ũratanginya thibitarĩ. Niĩ nĩ nguga Gacure ngwĩre gũtingĩtuĩka atĩ nĩ ũrathondeka barabara kana kũrekerwo kapro no ũtuĩke atĩ thibitarĩ nĩ kwaga ndawa ĩrĩa ĩrateithia mwana iji na mbeca cia ndawa ikuo no twende kũmenya thĩinĩ wa Kenya tuthiaga Embu kũgĩra ndawa ũrathiĩ thibitarĩ ya Kĩrũgũ ndathie gũtwara mũrwaru gloves ya ciringi 10 ĩkaga ũcoke ũnjĩre atĩ twĩna mũtongoria no nyende kuga atĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ndĩramenya kũrĩa tũrarethera no nyende kwĩra aikari aya na twarĩgie ũma andũ matige kũhenania. Atongoria marenda gwĩtia gĩtĩ Kĩrĩnyaga andũ makĩthura nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aciarwo kũthingira wake ũĩkũ mũndũ ũyũ athomere cukuru ĩrĩkũ aceraga na ibe irĩkũ kana ithe nĩ mũirĩtu acera na rĩkũ no tũtigoke kũnyenyacwo nĩ mũndũ tondũ oka gũikara bũrũri ũteo wake nĩ ũndũ ndaramenya mathĩna marĩa tũrĩaga gũkũ. Niĩ no njĩrie andũ tũkĩthurana rĩngĩ mũndũ nĩ aroria mũndũ aramenyeka no ateithia andũ. Ndathi ũrĩa ũrĩigua agĩtwara ngavana ndathi former thibitarĩ bingo ĩrarĩ ku nĩ twanyuaga Panadol na amoxicillin ũmũthĩ thibitarĩ dispensary gũteo amoxicillin nĩ aretire ambulance ciakuaga andũ kũrĩa igatengeria Kĩrũgũ ngari icio nĩ cia komina tũcionaga ciathire kũ. Okay. Kana kwende ciendirwe. Nĩ ndona hena candidate yarĩ ndona nĩ moka mũndũ gwĩtwo Kagai nĩ oka na ndona na Charles Kibiru nĩ oka. Karibu sana Charles. Caria handũ ikare hau ũguo na kamũiria waikare thĩ rĩ nĩ gũkondoria kĩũria kĩngĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ mwena ũyũ. Ina mbere he mũndũ ndona nĩkũrĩkĩtie rĩkĩ nĩgetha twĩ mũndũ ũngĩ kwenda kuona nĩ wega mũno CK nĩ oka ona ũcio nĩ ndĩmwe aciarĩrwo gũkũ no witũ ngwendaga kuga Gacure ndeto ici cia mũndũ arauga atĩ ndũngĩthondekerwo njukũ-inĩ ndawa itha irekirwa mbarabu kana irekirwa no thondekere mũndũ nginya rũraya ona mbere kũrĩa kwĩ ũrugarĩ mũno no ithondekwe na matĩ mbarabu na nĩ ikuagwo na andũ makathondekwa ndũgũkua ndawa ũthiĩ ũkaiga kũu wakua ndawa ĩrĩa yagĩra mathaa ndagĩtarĩ nĩ aramenya ndawa yongĩ nĩ mathaa 6 nĩ yathũka agoka akathondeka mũndũ no andũ nĩ matige kũbenania na kũbithirĩra akorwo mũndũ nĩ mũrĩbe oke abenanie ithuĩ Kĩrĩnyaga nĩ twarana twĩna thĩna tuthiaga kwa mbora arĩa marathi Murang'a thiĩ na mbere kuma Kĩrĩnyaga Central na thibitarĩ ĩrĩa ĩbakuwe mũno nani nĩ ya Kĩrĩnyaga Central ya Kĩrũgũ na ongerera counties ni upgrade dire thibitarĩ ciao tene na tigano mwako turakira which it is very timely yakĩtwo bindira irenda kubingoro rĩa tũkĩte kabinda ga siasa kethe binge ikaria Kĩrĩnyaga meitho ndanakorwo na mũrwaru Kĩrĩnyaga hospital na nginya gloves ogu aruga ni boro wama nginya gukoma gitana ni tuciaga andũ erĩ na tutanda tu ni tunini muno so county itu ni renda mundu angirora kioneki gitu tondu nginya thaa ici mundu airwara ndengeciria kuthi Kĩrũgũ thibitarĩ thiaga private. Reke njuke he mundu gwĩtwo Charles tondu ikoretwo ri senator ndaigua ndereti no kumere ya twanjĩrĩirie ndaigua andu makiaria uhoro ũgima wa mwĩrĩ tondu we ukiri maitho ma county mĩaka ĩyo 5 iyo marauga ũgima wa mwĩrĩ ndukoretwo wĩ mwega kagwathire atia? Thank you muno Gacuri neroreri mũrĩega ni horo wa ma thibitarĩ nyingĩ mũno na to cia Kĩrĩnyaga hana ta senator
thibitari nyingi muno cia county ni kaundu gakoretwo ma counties ikoretwo na thina muingi muno na ni undu wa maundu ngurani ingenda kuga maundu mamwe gwiciria ikituika devolved he maundu mamwe mataroretwo wega nigetha that function ituike devolved na ithu tuhana ta senate ria twi kuria senate committee ya health togoretio ni Dr. Bito ni koretwe na mathina maingi muno nekigeria kuona ule tungihota guteithia mathibitari no ngithikiriria thiini wa counties ciothe gukoretwo na ugami wa madagitari to Kĩrĩnyaga no uguo ti kuga ati gwi county itekaga wega county ta Makueni ni koretwo igithigita andu wega gwiciria na uria tuonete na ni gukoretwo nginya na audit reports cia kurora mathibitari maingi na mathibitari uria mara function in the counties we county imwe the public funds iria ituikite set aside itatumikaga wega na nikio tuhana giaria hana ta senator Kĩrĩnyaga ni tukoretwo na thina wa mathibitari twanoka guku tugoka ginya na committee ya senate na tugacira na governor uri uri kuri currently na tukamwita ginya senate na agatu promise maundu maria agirire gukorwo agika wa mbere makorwo makiuga mbeca iria iheagwo na cia kuria madagitari ni undu wa negotiated prices itikoragwo ikaigana no haria haitagiria muno ni uhoro-ini wa procurement ya services na maundu macio mothe methe-ini wa audit reports na njiraga andu a Kĩrĩnyaga na ngera andu a Kenya ungithie in the website ya National Audit Office ni ukuona maundu maria mothe ucoke othi in the senate ithuĩ nĩ turorete maundu maria mothe mekĩtwo ũru na tuka make recommendation and some of the recommendations nĩ tukoiga DCI na EACC hae na ugumania na uniho mahinya ma senate makinyite na ruri mundu no akuria tiriri senator ukoretwo uri senator na urenda gutuika riu governor ume kuma kurora inspection tuguka riu kuruta wira implementation ndukuna to gutukania maundu mau meri gacuri githomo ni githomago it is a learning experience ngeigira senate na ndi gwenda gutariria andu a Kenya na eroreri na andu othe senate has 4 functions. Function ya senate at article 96 wa mbere ni kulora interests ya counties na ko protect counties and county governments nogo ni kuga ati maundu macio uroreriria mangihitana ni twagire gukorwo tuhana ta senate kana hana ta senator ni njagire gukorwo ngiritugo na nyongerere nigetha kau kaundu ga happen ga through committees as per the standing orders ya senate wakeri ni guthondeka bylaws ande guthondeka mawatho so not by rules guthondeka mawatho maria makonainie na maundu ma counties na macio ni twikite wa gatatu ni kugaya mbeca iria ciukaga counties na wa kana ni wa gutwika ni ku oversight government officials including gutwika president kana deputy wake ni matuka impeached senate igokaini now among the 4 functions is senate either tunitwikite wega na litororete as per the law kwe handu tutangikira riu ndiruga atiri darora tondu ni tikarite committee gakorwo the chairman of finance and budget committee gakorwo in the public accounts and investment committee ya senate miaka 3 gathie through all the audited reports including cia Kĩrĩnyaga ni tuonete mahitana garora county control of budget report ukona piu governors yala makoreto kuo they have a lot of impunity na leo tondu senate heka hinya yagiro senate dikoragwo na kaundu kangigika beyond what they have done ni ngona andu a Kĩrĩnyaga ni maragiika na tondu ni njui maundu maria mathiaga uru no uria kwagiriro gukorwo gugiko nikio ndiroria andu a Kĩrĩnyaga mutireke tuke tutumire mbeca cia thirikari to optimize on the value for the shilling haya kagai tondu wakora tugithie na mbere ringu kurio kiuria kiundoria ndona atongoria makiurio kigio gima wa mwiri ni solution iriku ni kihonia kiriku ngikoo nakio ungiheo kanyaga gutuika governor wa Kĩrĩnyaga But akangaithie already na njuge atiriri reke itwari ohoro wama na twirane ohoro wama twabe twiyuria atiriri Makueni ri governor Kibutha Kibwana county ekoragwo Kenya na ngikorwo ekoragwo Kenya gukoragwo na ndawa niki angikorwo ekoragwo Kenya niki angihota kuthia ata emurwaru thibitari icio na thondeko na inuke kana kuga atiriri Kenya na Kĩrĩnyaga iro Kenya nitukuite Wanjiku wana miaka mingi muno
twiciria atiriri hindi iria mundu athie thibitari aga ndawa twauga akue tondu ndena mbeca ni muthĩni ona tutige ku ngavana tondu ngavana ni wakua murigo ucio tucoke ku nginya senator tucoke ku women rep tucoke ku MP andu acio tondu mama muthuraga ona tungiuga ni ngavana ri makua ri ithuĩ ta tongoria ni twagiririo ngavana afiru tumenye ura tukumwika no ngwenda kuga atiriri hau Kenya kinyite na ni tuna munyaka muno tondu riu Kenya twathie reform ya economic reform economic freedom tutongoretio ni Raila Amolo Odinga mena matha county ria egwika mahitia yage gwika reform irumireire matha na Raila eguturira ndeto icio turaria njuge atiriri korwo ndi ngavana mbere ungikira ngari ate beturu andu matena ndawa ngari yaku we ungavana yanywa beturu ikithie ku tikaba ciendio ngari icio andu menye ndawa bwana Gacuri te mutheko uho ni maisha mandu mundu wa boda ngika accident harathia kore thibitari tina accident na mbeca kuthie ku ici ndeto cia gutheka ndeto cia kuga ati anga ni mawatho anga ni ndui ni thirikari ya firu na ya firu tondu ona mbeca ingi ya kuigana we ungavana no thie kundono ukathaithane we ungavana no thie bengi umere makuhe overdraft riu ndeto cia kuga thibitari tina ndawa ni tongorio tarahotora ndeto ya gucira horera uguo ndona Peter Gitau ni okai ona kiario kihitaho itano giki kia ugavana tuko tukimuhe kanya na kio kiaha ugithia na mbere na kuga kaundu kwenda kuga bwana Gacuri ndeto ici cia urigitani na maundu ma thibitari ni ndeto iretete wari mwari muno thiini wa Kĩrĩnyaga na bwana Kibiru ni my good friend na nindirenda kuga mwena ucio ni atufirite na nduira wake ni ku oversight na juge tutigatinde oba ugu na mundu igwa tukiari maundu aria objective kaundu kara tutiraria tukiingirira mutongoria fulani turarora performance yake tutina problem na governor tutina problem na aria mekua atongoria no kaundu kau gagwikira Wanjiku macindani uria athiaga thibitari akaga ndawa kau niko kaundu kara turenda kwariria muno makiria na tukorwo tukiaria kihonia uria tungika niguo tubote guthina mbere nendu twatinda tugiikia tukuga ndwekire mutiekire tutikorwo tugithi wega twagirirwo kuga solution ira tugukorwo na ni iriku na nikio tuguku muthi uyu na maundu mau ni ndenda tukorwo tu very objective niguo tubote guthi wega ni tuguka hau ri ndenda guthie break no Reke nyambe he Gitau kanya to ni agiuka aria kigeithia andu na ndeke imwe tucoke tuthie break twacoka 7:30 nginya thaa 3 tugukorwo tugithi na mbere na ndereti ino thank you muno bwana Gacuri kuri eroreri ni nie njitagwo Peter Njuguna Gitau ndari MP wanyu miaka 10 na ni mwira uria twarutire na ndimucokerie eroreri ngatho na njokerie the media house ni ndo turehera this kind of a program nigetha tuikare thi tatongoria tucokanirie na tumenye ni ate tungihota gutwarithia Kĩrĩnyaga na mbere na kumieheria mathina-ini maria ikoretwo thiini wamo haria mundu okira ri aheagwo kanya kan ugikokore ni guthinjirwo mundu wakora mara ni momekuo ni muheagwo githe tiguo utono wacerero hari Reke tobe tuthie break twacoka ri ni tugukorwo na mbere na kanya ga guthi na mbere na ndereti arabu nyambe njuge ndi sorry ni undu wa gucererwo ngwiritwo muramberia thaa 1:30 nyambe njoherwo hau otherwise it is wrong for me also to have kept time karibu sana thank you riu Reke tobe twikirie hanini tobe tuthome mohoro twarikie guthoma mohoro ri tucoke ro ha ndereti-ini ya Kĩrĩrĩmbĩ kuma thaa 1:30 nginya ta thaa 3 uguo twarangie maundu maiganona maundu megie economy ya Kĩrĩnyaga maundu megie uthii wa na mbere maundu megie githomo na maundu maingi mbeu njithi na maundu ma muthemba ucio na no tukuhutia ona kauteti kanini ndona atongoria mekirite nguo ngurani tumurie kana ni marekira thuti kana megwikira broken kana mekwenda atia hamwe na aikari aya Kĩrĩnyaga aria mokite thiini wa ndereti ino tuhana nice gardens tuthina mbere na ndereti ya Kĩrĩrĩmbĩ twarikia mohoro ma turathi guthoma oro riu. We shall legalize weed. Professor George Wajakoya wa kiama kia Roots. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya.